Gũkũ nĩ Gumba Mũkũrwe-inĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, kũrĩa aikari a itũũra rĩrĩ maraikara mahũgĩtie matũ o ta thiya mathaa-inĩ ma ũtukũ. Thĩna mũnene arĩ nĩ kuongerereka gwa ciĩko cia wĩkinaĩ arĩa maramatharĩkĩra mathaa-inĩ ma ũtukũ mĩciĩ-inĩ yao na gũtiga amwe a aikari marĩ na nguraro kana matunyĩtwo indo ciao. Mũhiano mwega wa kũrehe mbica ya ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ya Richard Wambugu ũrĩa wĩrĩga kũiywo ngũkũ makĩria ma 50 nĩ ekinaĩ aya. Hathara nĩ nene mũno ya mbeca icio tondũ ngwĩciria ngũkũ ta iria tũiyĩtwo rĩ, itiagĩte ta ngũkũ 40, 50 ciothe igĩũka ikĩrutwo. Niĩ ndingĩhota rĩu kũrĩma ngũkũ tondũ ona ndakĩrĩma ciũke cirutwo rĩ, ndĩkĩrĩithagĩria kĩrĩa aici. Kuma haha mita nini kuma taũni-inĩ ya Gumba nĩ mũciĩ kwa Mercy Muthoni ũrĩa nyũmba yake ya ihiga ĩrĩga gũthegethwo na ekinaĩ makĩingĩra na kũmũiya indo cia nyũmba na thutha ũyũ magĩthiĩ kĩaga kĩa ngũkũ na magĩthara na ngũkũ makĩria ma 200. Tiga tũirio tũhĩu kana ndige cukari kana maguta, yani kĩndũ gĩothe gĩa kũrĩo thiaga nakĩo gũkũ nyũmba nene. Ĩ nĩ nyingĩ, nĩ nyingĩ ngũkũ ciakĩrĩ ciũmba ithatũ na reke njuge thuburia ndĩmũkuĩre maita merĩ na maguta na cukari matũrĩte makuĩte na irio hĩu na thuburia. Ici nĩ imwe cia ciĩko iria ciĩkĩkĩte ica ikuhĩ kumana na ũhagũku wa ũgitĩri mũingĩ gũkũ ũkiuga ceceni ya borithi ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ ndĩrĩ na maabitha a borithi ũndũ ũrĩa waya gũkorwo ũhete kanya mitũ gwĩka ũrĩa mekwenda. Thirikari itũ mũtũigue na nĩgetha wona mwatũigua mũtũcokerie thirikari haha Gumba, nĩ tondũ handũ haha twĩna nyũmba gwa gũikara, twĩna indo ciothe iria ibatarĩkanaga, ona thigari ciarĩ kuo igĩcoka ikĩehera na njĩra tũtamenyaga cieherire atĩa. Mũnini wa cibũ wa itũũra rĩrĩ Eliud Mathu Mwangi nĩ ahoete ministry ya ũgitĩri kũheana maabitha a ũgitĩri ceceni-inĩ ĩno nĩguo kũhĩtana na wĩkinaĩ ũyũ, gũkũ aikari nao makĩũria thirikari kũmakuatha matanaiywo indo makĩria. No kuma hĩndĩ ĩrĩa that police post yatuĩkire abolished na thigari cikĩeherio, truth be told atĩ nĩ gũkoretwo na cases of insecurity here and there, house breaking, ũhoro wa kũiywo nginya ndũma cia andũ na maũndũ mangĩ maingĩ nginya petty offences, though no ngĩgeretie kũng'ang'ana na ũici ũcio na tũmaũndũ tũu. Gũkũ nĩ kwa mũrĩmi Mercy Muthoni ũrĩa ũratara hathara ya makiri ma mbeca thutha wa ekinaĩ gũkorwo makĩmahithũkĩra mahinda kwa mahinda. Rĩu mwĩhoko wa aikari aya nĩ atĩ thirikari ĩgacĩrithie ũgitĩri matũũra-inĩ maya. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrwe-inĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a.